uhuthu wa nduthi gutuikania matuura-ini kurihia athii thogora mubacirire na kumakinyia kuria marathie na ihenya no imwe cia itumi iria itumite nduthi igie na ngumo. Kuringana na ruhonge rwa rugamirire ukuui na ugitiri barabara-ini NTSA, namba ya nduthi guku bururi-ini yarugamire milioni 1.4 mweri-ini wa eri mwaka wa 2018. Kuringana na riboti iria irekereirio ni ruhonge ruria ruthuthuragia ciko cia wikinae rungu rwa ministry ya ugitiri, atwarithia a bodaboda makuruhanitio na wikinae wa gutunya athii indo ciao, kunyitanira na mikoro gutavania ciko cia wikinae, kunyita athii migwate, gutwarithia nduthi hatari kihariro na uguo gucungiriria mitino, unyitani wa kiahinya, gutwarithia nduthi maria riu gatagati ga ciiko ingi. Aingi ao ni mareganite na riboti ino. Mimi nitapingana nayo sana kwa sababu sisi kama wana bodaboda kazi yetu ni transport. Tunapatanga customer wenye wako machambasi lakini hatuwezi tukachua. Customer anakuja na kuambia nataka unipeleke mahali fulani. Sisi kazi yetu ni kubeba na kupeleka hapo. Agimaka unyita wina maundu mega, agimaka unyita wina maundu moru, kuringana ore ringi nginya na mundu ucio abeha. Aha, riu mundu no oke akorore we mwene. Riu no atafara no itu ni fara ina rukungu biu. Ingi we muhure ni rukungu maitho biu. Wakimundo kia kwere mwenyu wa bangi kana watora nduthi we muriu wambira kumenera undu toriko kumenera undu tocio. Aingi ao makigathiriria sekta ino makiuga ni andikite anake aingi guku bururi-ini. Wira uyu wa bodaboda niguo tuheaga kindu gia kuria na aingi aitu mena family no marathomithia na kuriha hihi nyumba no marariha na mbeca ici cia bodaboda, koguo ti wira mundu wa nduthi ni very common na ni famous. Gutiri hado ngeka kindu kiuru wage kumumenya neka kindu kiuru uguka hariwe na amenyekane kuria umite. Ona gukiri uguo, amwe ao nimetekirite ati kuri na ikinae gatagati kao na kuri amwe mekuruhanagia na ciko cia wikinae matekumenyeka. Rege ni ndimwe ikinae kuma kihumo gya kwa ndimwe ikinae no ni juka ngahota squad hana nduthi ode hithanite na ki na andu aya nduthi atumi sona ingima itotari kuruta ka ngore kana kangenie ndigedeka mundu kiundu na koure ni kumaidi kana nduthi ni kunyito turuti yakwa ni no gwika atia aguthie ngothigira. Aingi atwarithia a nduthi meyumbite ikundi-ini niguo gutigirira ni mamenyana na kuigira muthithu ikundi-ini icio. Uwezi ukakuja na pikipiki yako hata kama umepewa na member hapa na atukuchui uendese hapa, lazima tukuchue, tuchue wewe ni nani ndio uanze kubeba. Mundu muru tutingikara nake nduthi-ini no tumurutire. Oho makiuga makoretwo magiteithaniria na maabitha a borithi kugacirithia ugitiri matuura-ini. In fact ungithie ta station hagwa cifo andu aria moekaine kuiga security utuku ni andu a nduthi, tondu kungiguika muici andu a nduthi nio metagwo na magatengera na mici ndingikorwo kiia tondu tukorwo tugithie mathaa 24/7. Aingi ao no macukirwo gututhura haro gatagati kao na athii, undu uria uhakite sekta ino dakam. Amwe ao makoretwo makirikana ni maratuma ndugu cia kiwendo na iritu anini, undu uria maugite uri kuo no maita maingi tio macungagiriria ndugu ici. Kuga iritu ingi muno no wetiga we after bill arakuriha already ni guthio kimwarageria wega no ngimukinyia gate-ini ya gwake ingire ri we ndu na ira wake ringi riu no ko ringi twakihitukana na haha njira igwira tumatitie kirira nake ri ni withio iciri hi anake aya nduthi no ndu mari ho ri itu twega ni maendete. Utaesa beba msichana anakuambia nipeleke mahali fulani, mkifika njiani unapata ana pesa anaanza kukugusa na wewe ni mwanaume unapatanga labda umepeleka mahali na yeye alikuwa anataka mimba, amepata mimba na asimuchui na kuona ni makoragwo na mbeca nyingi, aingi ao ni maremagwo gucihuthira uria kwagiriire. Andu a nduthi aya marona mbeca ri ni barabatara guthomithio kiundu kigie wonjorithia wa mbeca na mihuthirire ya mbeca tondu ugi ucio aingi aitu matire. Riboti ino ithiete na mbere gutariria ati wikinae ruhonge-ini rwa ukui wa nduthi uracungirio ni uhuthiri wa ndawa cia kurevia, unyi wa njohi, aingi atwarithia kwaga githomo gikinyaniru, kwiriria utonga wa naihenya na unyitaniri na maabitha aganu a borithi. Bodaboda ithiete na mbere na kuhuthia mihango ya ukui guku bururi-ini no uria irathie na mbere ikiongererekaga, ciiko cia uhaguku wa ugitiri muno makiria matuura-ini noguo irerikana guthie na mbere ikiongererekaga. Ngiribotera Inooro TV kuma mwena wa uthiru, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.